Kaingĩ na kaingĩ andũ moĩ ndigiri na ũkui wa mĩrigo matekũmenya ndigiri nĩ ĩrĩ ũteithio ũngĩ wa mwanya. Iria rĩa ndigiri rĩrĩ ũteithio makĩria kuona kũrĩ mĩrimũ rĩkoragwo rĩkĩhonia ũngĩrĩnyua. Peter Muchama nĩ mũikari wa itũũra rĩa Watalam Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ta rĩtwa rĩa itũũra rĩrĩ, Muchama onake nĩ mũtaaramu wa iria rĩa ndigiri. Kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 2, Muchama akoretwo akĩendia iria rĩa ndigiri, na rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩmũhe mbeca makĩria kuma kũrĩ ndigiri ciake. Mulia kwa muda wa miezi 6 mtoto alipona. Ndio nikaanza kujua kweli hii maziwa ni dawa. Haya punda iko tofauti kwa sababu unapoionja peke yake sio kama ya ng'ombe juu iko na kasukari, iko na kama glucose. Unaweza kunywa hata bila kuweka sukari peke yake. Na maziwa ya punda haina bofu. Ũndũ ũyũ ũkoretwo hĩmbĩirio na njĩra nene nĩ aikari mwena ũyũ. Kuona aingĩ marokaga kwa Muchama kũrora kana nĩ mekuona narĩ ngirathi imwe ya iria rĩrĩ. Kuona nĩ dawa ya mĩrimũ ĩtiganĩte ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia hinya wa mwĩrĩ kũrũa na mĩrimũ ngũrani. Usuia ugonjwa wa pneumonia kwa watoto wadogo. Watoto wadogo wanapokutumia hii maziwa ni mzuri, hata kwa sababu iko na nguvu inasuia ile hali ya kushindwa na baridi kwa watoto wadogo wachanga. Ndigiri cia Muchama nĩ imenyerete gũkamwo, kuona ona kũgũrũ ndĩikagia hĩndĩ ĩrĩa ĩrakamwo. Na yarĩkia gũkamwo, Muchama nĩ acicokagĩria ngatho na gũcihe kĩenyũ kĩa mũgate. Mary Kimunto nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩhũthĩra iria rĩa ndigiri na arĩ na ũira mũiganu atĩ ĩno nĩ dawa, kuona thutha wa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 3 gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda iraya atekũhona. Haha noho oneire ũteithio, ũndũ ũrĩa aikari marathiĩ na mbere kũhĩmbĩria. Mtoto alikuwa na shida ya kifua, mtoto akaanza kupona. Hata mimi nikajua ukweli kwamba maziwa ya punda inakuanga dawa. Tangu siku hiyo nikaanza kutumia. Nimetumia kwa muda na imenisaidia. Pia imesaidia na watoto wa majirani. Umetumia kwa muda gani? Nimetumia kwa muda mrefu, karibu miezi 6. Na ningependa kuambia watu wenye wamefuga punda at least wafuge mingi, na wale watu wenye wanaogopanga maziwa ya punda watumie maziwa juu ni dawa kwa mwili, dawa kwa kifua. Kũringana na Muchama, andũ matikoragwo mahĩmbĩirio ũrĩithia wa ndigiri, no kũrĩ we ĩno nĩyo thahabu yake ĩrĩa ĩmũrehagĩra mbeca oro mũthenya na akahota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Wanjikũ. Acha unekongaga.